Gĩcigo-inĩ kĩa Bũrĩ, kaunti-inĩ ya Meru, nĩkuo waki wa gĩikaro kĩerũ gĩa kũigwo nyamũ cia gĩthaka ũrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ wa eka 250 iria iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka. Hamwe na nyamũ iria igũkorwo ikĩrehwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ thiya 25 mũthemba wa Mountain Bongo iria cinyihĩte na gĩkĩro kĩnene mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kumana na ũguĩmi ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhuka gwacio. Of over 20 acres of bongo breeding area is almost complete. We've fenced around 20 acres, 20 to 25, so that our bongos, the rhinos, are in safe place. And the acreage that we've been given by KWS is 250 acres, but so far we've been able to fence 20 acres. Oho no matanyĩtwo gũkorwo makĩrehe munyi iria igũteithĩrĩria na njĩra nene kwarahũra ũgendi kaunti-inĩ ĩno. The people who come to this forest here and to see this kind of the groundbreaking and a project like this, there is also injection of the resources, because we expect people from the 47 counties to come and see this award-winning project. So which means there will be resources, there will be job creation, there will be a little bit of transfer of resources from other people as they come to enjoy the beauty of Meru that is unparalleled. Aikari a gĩcigo gĩkĩ morĩtio mateithĩrĩrie harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgitĩra nyamũ ici, kuona nĩ gũkorwo na ũguni mũnene harĩ ũkũria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyĩrio aikari ica-inĩ ikuhĩ. Rates of wildlife conservation will flow to the supporters of wildlife conservation, and that is where our people within the area of Ntirimeti, the area of Keberesia, and Meru County as a whole will be able to benefit from this either directly or indirectly. So this is not just about the endangered species program conservation alone. It will have ripple effect in terms of that direct development. And Gerifo Tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.